Rucini rwega turacokia ngatho kwĩ Ngai ni undu wa muoyo na ni undu wa kunyitanira na ithu ni undu wa gukorwo agitunengera muthenya ungi mweru na ni undu ni kiheo kinene kuma kwĩ Ngai na ti uria wikite wega ti uria wigitirite ti uria wagirite na ti uria urumireire mawatho make no tha ciake agagikorwo agikuhe muthenya mweru muthenya wa gukorwo kihingia irikaniro citu na ciake na maundu maria mothe wenda gukorwo kihingia tukakihoera andu aria othe magitigitwo ni endu wao na andu aria othe marakigua uru tukakihoya Ngai ani gukorwo kimahonia njitego wage wa Kariuki na riu ni ikereka ria Kurung'a Igĩrĩ haria tuthiaga na mbere na kwihe mwihoko na ngwiraga o muthenya ndukaneire na ikaga undu mweru na angikorwo kuri mundu urakuira tigana nake thiaga na andu aria marakuhe mwihoko o muthenya na mundu ungituma ukorwo kiandanduka muturire-ini waku na riu ni ikereka ria Kũrung'a Igĩrĩ umuthi nguria ngukwirite ni mweri wa 10 na mweri wa 10 andu makungwiragira kana andu mathia na mbere na gwithomithia gukorwo gutambura na gukorwo makithie na mbere na kwandandura meciria maundu makonainie cancer andu magakira ta bururi wothe magagikorwo makimenya makinyukitie makinya mahana atia megemainie na murimu ucio wa cancer na nikio thiini wa studio citu twina ndagitari na twina mundu wahonire kana survivor uria wagikorirwo akihotana na murimu ucio wa cancer no mbere ndayare Kenya mbere matambure na nigetha makorwo makimugeithia na nigetha tukorwo tugikinyukia ikinya riu ringi tukwambiriria na guoko gwakwa kwa urio haria kona ni ndagitari na hihi ndagitari no twende kumenya ritwa riaku kuhuthira kamera namba imwe umere ritwa riaku na niki wikaga. Thank you muno Ageci. Mamarito makwa njitagwo Dr. Asaf Wang'ombe Kinyanjui. Njiarĩirwo kuma Murang'a County no ndutaga wĩra gũkũ Nairobi. Wĩra wa ũrĩa twĩtaga palliative care. Na nĩ ũrĩa arwaru mena mũrimũ wa cancer kũrora ũrĩa tũkũmateithia nĩgetha maikare matarĩ na ruo maikare makĩmenyaga mũrimũ wao ũrĩa ũhana na ũrĩa ũra progress na ningĩ ona tukamathomithia ũrĩa mekũhota gũikara na society kana family members nigetha ona family mundu arwara itũra-inĩ nigetha ona andũ arĩa angĩ me itũra rĩu makamenya ũrĩa mekũnyitĩra mũrwaru ũcio. Niguo nĩ ngatho ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka na thĩinĩ hau kũringania na ndagĩtarĩ hena Margaret wa Mburu nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩmageithia na kamera namba o ĩmwe nigetha ũmere rĩtwa rĩaku na nigetha tukorwo tukiambĩrĩria. Mũrĩega eroreri ni njĩtagwo Margaret wa Mburu na gwitũ nĩ Ting'ang'a county-inĩ ya Kiambu sub county na the survivor I've survived for 24 years. Wow. Yes. Nĩ ngatho muno haha nake hakiri na makumi uhoro waku nĩ kwega muno we uramona na uratura turi anana one ndukimageithia na kamera namba 5 njitagwo Makumi David Makumi wa Kinyanjui na ndi mwene gĩtĩ wa kĩama kĩnene kĩrĩa kĩrũagira uhoro wa cancer thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩama gitũ gĩtagwo Kenya Network of Cancer Organizations na nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire ciama ciothe tondũ gwĩ ciama nyingĩ mũno gwĩ ciama cia arwaru arĩa mahonire gwĩ ciama citetagĩra maũndũ mwanya matigaine kũrĩ ciama itetagĩra cancer ya ciana cancer cia atumia na maũndũ maingĩ ciama icio ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno rĩ tũgagĩkorwo na network kana kĩama kĩnene kĩrĩa ivuri nikio umbrella hau waiga kwaje hau ni ivuri nigetha tukiariria thirikari tukiariria ona ndiki ta inyue tukiariria muingi tukaria na mugambo umwe undu wigie cancer na tukahota kuheana uhoro accurate ni tukwambiriria na Margaret nyendaga tabarira-ini ino tukoragwo tukirunga Igĩrĩ kuhe andu mwihoko na no nyende kumenya rugano runini tu rwaku Margaret wa Mburu nigetha tukorwo tukimenya haria tukwambiriria no twende kumenya wamenyire atia wina mũrimũ wa cancer niki gĩathire na mbere wathire thibitarĩ kana nũ wakwirire? Niĩ hakwa mwene kwĩ 1989 nĩ twathomaga ũhoro wa mĩikarĩre na nĩ twathomithirio ũhoro wa breast cancer na rĩrĩa twathomithirio nĩ ndacokire niĩ oro ndĩrĩ process-inĩ ya gũkĩrora nĩ ndaiguire ndĩna kaũimbo nyondo-inĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 93 thomithĩtio 89 ndadetectire karambu 93 na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ndĩna kaũimbo nĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra kaũimbo kau nĩ gekwenda kũrorwo hĩndĩ ĩyo 93 gũtiarĩ ũhoro wa FNA gacindano kwarĩ ũhoro wa gũthiĩ theater ũrutwo kanyama atwarwo rabu rĩu hĩndĩ ĩyo nyondo nĩ yagĩthĩnjwo
Rĩu ngĩcoka rĩrĩa ndagĩthire Kiambu na ngĩrutwo kanyama ngĩnengerwo Ndware Kenyatta tondũ gathiĩ na thibitarĩ nĩ gegũikara gatianinire wiki. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wanyonaga oro rĩmwe nĩ amenyire ti hega kũringana na ũrĩa nyondo yaikarire na nĩ anyitire guoko akĩnjĩra rĩu gũkũ gũtirĩ surgeon no tũthire gũcaria surgeon na nja. Hĩndĩ ĩyo 93 nĩguo kwambĩrĩirie mĩgomo ya ndagĩtarĩ na kwarĩ na thĩna mũingĩ, wathiĩ kũrĩa wathiĩ ũgetio mbia nyingĩ na nĩ irio tarĩ nacio. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ Nazareth ngĩkora ndagĩtarĩ wokĩte kuo akĩnjĩra nĩ ekũhota kũruta nyondo ĩyo na ahe kemo. Noguo nĩguo ekire. Ũguo mweri wena 93 ngĩthiĩ ngĩrutwo nyondo, ngĩcoka ngĩambĩrĩria chemotherapy May, ngĩambĩrĩria June, early June, na rĩrĩa ndaheirwo kemo ngĩheo 6. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ athiaga akĩheo kemo nĩ gũkoma akomaga, ũgakoma wodi wiki nĩguo magũcũthĩrĩria ũrĩa egũikara. No gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndacokaga ngathiĩ ngera ndagĩtarĩ wa Kiambu ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere nake agakĩnjĩra harĩ oĩ. Nĩ harĩ na kũnyitanĩra kwa clinical visa ũmwe na ndagĩtarĩ ũrĩa rĩu arũgamĩrĩire Kiambu. Ũguo nĩ mathiaga makĩnjĩraga ũrĩa wothe ngwĩka. Na rĩrĩa ndaninire cindano icio cia chemotherapy nĩ ndacokire ngĩtũmwo Kenyatta, ngĩrwo Kenyatta rĩu nĩkuo ngũthiĩ gũcekerwo kana mũrimũ wĩ handũ hangĩ. Na rĩrĩa ndacekirwo mũrimũ ũgĩtuĩka ndũrĩ handũ hangĩ. No after 20 years mũrimũ nĩ wacokire ũgĩcoka o mwena ũrĩa ndathĩnjĩtwo under the armpit hau rungu rwa njegeke, na nĩ harĩ na thĩna tondũ hatingĩathĩnjĩkire. No bado nĩ ndaheirwo adjuvant chemotherapy na rĩrĩa ndaheirwo adjuvant chemotherapy nĩ yateithĩrĩirie kũimbũka na ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ na mbere na ũtũũro. Kuma ndaheo kemo recurrence yoka ya kerĩ ndĩna mĩaka 4 na ndirona ngĩthiĩ ũru, onakorwo ndirĩ na hinya ndirona ngĩthiĩ ũru. Nĩ ngatho mũno Wanjirũ nĩ ũndũ wa rũgano rwaku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na no ndĩrenda gũka rĩu kwĩ makũmi tondũ nĩ inyuĩ mũkoragwo mũmwe iburi rĩa mũrimũ ũyũ wa cancer. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte kũrĩa kwandĩkĩtwo 39 kesi njerũ o mwaka cia mũrimũ wa cancer. Kũringana na mathabu marĩa mwĩnamo mahana atĩa? 39 kũringana na mathabu marĩa mekagwo na kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia gwetha namba cia andũ arĩa mena cancer rĩtagwo Nairobi Cancer Registry, na namba iria twĩ nacio na nĩ makĩria ya 39 nĩ kuma 40 kesi njerũ o mwaka. No to cancer cia nyondo thĩinĩ wa bũrũri witũ, cancer iria tũrona mũno cia nyondo thĩinĩ wa atumia nĩcio ci namba 1. Hacoka cancer ya mũrango wa nyũngũ ya mwana nĩyo twĩtaga cervix. Hacoka cancer cia prostate, na hagacoka he cancer cia nda cia mũmero wa irio nĩyo esophageal, na cia colon colorectal nĩcio colon nĩ tuge nĩ mũtura nĩguo nĩ mũtura nĩguo. Na cancer harĩ cancer cia thakame thĩinĩ wa ciana, cancer cia mahĩndĩ, cancer cia ini. Icio nĩ cancer tuonaga kaingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na harĩ nĩ wega ona eroreri mamenye atĩ ciana onacio nĩ irwaraga cancer. Gũtirĩ mũndũ mũgima kana mwana thĩinĩ wa cancer. Cancer inyitaga andũ othe a ndũrĩrĩ ciothe a kaunti ciothe. Cancer ndĩkaga atĩ nĩguo ndagĩtarĩ Kĩnyanjui nĩ wakĩigua nĩ makĩria ma 40 kesi njerũ o mũthenya. Nĩkĩ tũrathiĩ kũringana nawe ta ndagĩtarĩ rĩ, nĩkĩ gĩcenjetie, nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũyũ wongerereke ũguo? He indo igĩrĩ tũngiuga nĩ iratũma tuone namba ici ikĩthiĩ na ikĩongerereka o mũthenya. O toguo bwana Makũmi oiga tũrarĩ 39 rĩu twĩ 40, na kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ nĩ tũcenjetie ũrĩa tũikaraga, kana nĩyo ĩtagwo mĩikarĩre kana lifestyle itũ. Ũgakora mĩrĩre itũ nĩ yacenjirie, ũgakora mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ yacenjirie, environment kana kũrĩa tũikaraga nakuo nĩ gwacenjirie. Rĩu pollution icio ũgakora nĩ iratũma mũno mĩrĩ itũ ĩthũke. Na kĩndũ gĩa kerĩ kĩratũma ningĩ tuone namba ici ikĩongerereka nĩ tondũ ningĩ rĩu andũ nĩ mathomete mũno ũhoro wa cancer. Ũgakora rĩu ona icagi-inĩ
nä gå tingä må ndå å mwe kana erä mena må rimå wa kansa koguo gakorwo andå nä marakorwo mena bit of ä rä a twä getaga awareness ũgakorwo ningä ũgakora thibitarä-inä nä ikuipätwo må no koguo nä irahota gå detect cancer hatana ta hĩndĩ ĩyo Margaret aracia experience yake nä njå thibitarä nyingä cia thibitarä itiarä indo ta citagwo ta ultrasound CT scan na kä koguo nä onaga arwaru aingä nä mathiaga kå na makaga gå korwo makä detect koguo kũringana nawe nä ikinyũkia rĩrĩa bũrũri ũtacũkĩtie rwa gũkorwo ĩkĩrehe macini na ũthundũri wa maũndũ matiganĩte nĩkĩo tũrona kesi icio koguo ona tene ciarĩ kuo ona gũtuĩka ona ngĩongerera hau ndagĩtarĩ arauga ũhoro wa mĩikarĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno mongagĩrĩra maratũma meke atĩ na maũndũ macio nĩ ta unyui wa thigara kana mbakĩ icio tobacco use thigara na mbakĩ nĩ kĩndũ kĩmwe koguo ona acũcũ arĩa manyuaga mbakĩ na anake arĩa manyuaga thigara gũtirĩ ũtiganu na thigara cio na mbakĩ icio rĩ cancer iria irehagwo nĩ makĩria ya 10 to cancer cia mahũri peke yake ona cancer cia kanua na cancer cia head and neck cancer cia kanua rũrĩmĩ iromo nĩ irehagwo nĩ ũnyui wa thigara ũnyui wa njohi nacio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mĩikarĩre ĩyo ndagĩtarĩ agweta ũnyui wa njohi ĩrehaga cancer nĩ ĩmwe ya carcinogens iria kĩama kĩnene gĩa thĩ gĩtagwo International Association of Research in Cancer kĩtaga njohi nĩ grade 1 carcinogen ya cancer na njohi kana nĩ cuva cia ici tukiuga cia via njohi kana nĩ caga kana nĩ mũratina kana nĩ busa gũtirĩ njohi na njohi he kĩndũ twĩtaga ethanol thĩinĩ wa njohi na ethanol ĩyo nĩyo ĩrehaga mũrimũ wa cancer cia iromo cia rũrĩmĩ cia mũmero wa irio cia nda cia colon kana ethanol thĩinĩ wa njohi kĩndũ gĩothe kĩna ethanol kana nĩ mũratina kana nĩ busa kana nĩ ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩ ya mwana ndĩngĩitwo njohi nĩ njohi nginya whisky ici nene irendio ngiri cigiste nginya icio waini ona tũrĩa tũkoragwo twa goro tũtuĩkaga atĩ gaka nĩ kawaini gaka nĩguo ndagĩtarĩ nima kindu oguo atarĩria ũhoro wa ithano research nĩ yonanĩtie component ĩyo tondũ nĩ tũmaga njohi ĩtwo njohi ithano nĩyo contributaga gũkorwo atĩ nĩ ra cause cancer na ngenda kũigĩrĩria ũhoro wa tobacco use nĩ tuonete thikũ ici he kĩndũ kĩretwo shisha na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire gũthomithia especially generation ĩno ya andũ anini tondũ gĩikaro kĩmwe gĩa kũgucia shisha ĩyo rĩ gũtuĩka nĩ ta kũgucia thigara 100 ko nĩ kuga twĩ bũrũri rĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka 5-10 shisha nĩ kĩmũtũkũ gĩkĩ kĩraigĩrĩrwo airĩtu makagucia na mĩbaibũ na handũ kĩrabu-inĩ kana kĩma kĩgucia mũbaibũ ũcio rĩ gaceshoni kau ka mũcu ka seshoni ĩyo rĩ ta kũgucia thigara 100 nĩ kuga andũ acio rĩ mĩaka ĩngĩ tũkĩmahe 10 kana 15 rĩ a good population yao rĩ nĩ megũkorwo makĩ-affectwo nĩ cancer koguo nĩ twagĩrĩire ningĩ ona kũmathomithia ũhoro wa ũrĩa tũngĩ avoid indo ta icio ta tobacco guo twaiga ũhoro wa njohi na ningĩ no nginya na mĩikarĩre itũ tondũ rĩu ningĩ nĩ tũtuĩkĩte reke njuge nĩ tũtuĩkĩte igũta nĩ twatuĩka atĩ ona kuma gũthiĩ taũni handũ na distance ya kilomita 1 kana ona nuthu ona gĩcagi-inĩ thikũ ici andũ marahũthĩra nduthi na boda rĩu ũgakora andũ nĩ marongerera kilo mũno na nĩ kuonanĩtie research nĩ yonanĩtie overweight kana gũkorwo wĩ mũtungu mũno na nĩ tũmaga mũndũ agĩe na risk ya kũgĩa na cancer nĩguo reke tũthiĩ kwĩ Margaret hihi hĩndĩ ĩno wathondekwo na wakĩrwo rĩu no ũthiĩ mũciĩ nĩ maũndũ kũrĩ irio watigithirio kana werirwo rĩage kĩ na kĩ kana werirwo ndagĩtarĩ akwĩririe atĩa ndagĩtarĩ handũ ha mĩrĩre anjĩrire ndĩ o indo ciothe lakini ndĩ in moderate ũguo ngathima okorwo nĩ nyama hũthie biũ ngarĩaga o nyinyi cia kũndeithia mwĩrĩ harafu irio ici ingĩ nĩ cia iria tũrutaga mĩgũnda-inĩ icio nĩ anjĩrire ndĩciĩkĩrĩre mũno ũhoro wa indo ta mandathi deep fry icio kũrimiti na ũngĩhota ũtigane nacio deep fry rĩu nĩ irio ciakwa maita maingĩ nyendaga gũtherũkia na nĩ itherũkagia kĩndũ ta marigũ ngatherũkia kĩrĩa ndona ta ndũma indo ta icio na nĩ indeithagia na ũhoro wa kũrĩa gĩtheri mwena wa gwitũ gĩtheri nĩ common na nĩ kĩega tondũ kĩna mboco no wĩkĩre mboga na ndũgatinde ũgĩkĩra
maundu maingi na tondu wina magego ri ukaria andu ha gutinda ugiciikira kuria niguo indo-ini cia fridge na ki ugaciruta thoko goko gathambio karia. Ndagitari no twende kumenya atiriri kana twambiririe nawe thina uria munene wa guku ri kuri andu marakiuga ati irio tukaria nduma no nduma icio cihanditwo na chemical tugakiria indo ingi na ihanditwo na chemical icio citire na thina thĩiniĩ wa andũ arĩa marũmbũyagia ũhoro wa ngirigaca nĩ marĩ mĩtarĩrie ĩrĩa meraga arĩmi marore thĩiniĩ wa kũhũthĩra chemicals na iria approved iria njĩtĩkĩrĩku he iria njĩtĩkĩrĩku tondũ nĩ hinya mũno kuga atĩ gũtirĩ handũ tũrahũthĩra chemicals ikoragwo itũthiũrũrũkĩirie ona mathabuni marĩa tuhũthagĩra na katharika mĩhũthĩrĩre na ũhoro wa gũkorwo atĩ kwĩna regulations cia gũcontrol mĩhũthĩrĩre ya indo icio koguo mwena wa irio rĩ o toguo Margaret igananie kawega tondũ nĩ personal experience moderation twĩraga andũ meke moderation tondũ he irio iria tũĩ nĩ risk factors tondũ indo processed meat nĩ indo ta sausage nĩ indo ta ham bacon icio nĩ processed meat na nĩ ciũĩkaine nĩ risk factor kĩama kĩnene gĩa thĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩtwĩrĩte icio nĩ risk factor processed meats rĩu andũ tutiuga andũ matikarĩ atĩ kanyama mũndũ kũhihagia kanyama akarĩ tutiuga andũ twĩraga andũ ndũgakĩhĩhie ta ng'ombe irathiĩ gũthira atĩ kilo 6 hau na mũrĩ andũ erĩ nĩkahĩe nĩgekĩrwo riko andũ marĩe kanyama na ustarabu so njĩra andũ marĩe ta mũthũngũ ũgakĩrĩa na ustarabu ogo nĩ indo iria ciothe tũkahũthĩra na moderation tutegũkũrĩa ta tũrathiĩ kwĩnina niguo Ndero twambe tuoe thimũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũhũra reke mahure nĩgetha morie ciũria nĩgetha tukorwo tukimacokeria. Hello Eunice. Yes. Ũhoro waku? Nĩ kwaga biũ wa kĩci witũ. Kĩroko gĩaku ũrenda kũria kĩũria kĩrĩkũ na kũrĩ ageni arĩa twĩna ũmũthĩ? Wa mbere nĩ nyambe ndĩmageithie. Mageithĩka. Na ndĩmera nĩ mararuta wĩra mwega wa kũelimisha andũ ũhoro wa cancer. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mweri ũyũ nĩ wa cancer rĩ, na matwĩre thibitarĩ iria tũngĩhota gũthiĩ gũthimwo, na matwĩre ũhoro-inĩ wa ndagĩtarĩ ũguo cigomete rĩ, kana twathiĩ thibitarĩ nĩ tũgũkora maũtungata macio, rĩu tondũ gũkũ gwitũ Rodiani nĩ district na ndiũĩ kana macini icio nĩ igũkorwo kuo nginya Kericho district rĩ. Mangĩtwaretheka kana provision Naikuru nĩ ndĩrenda gũthiĩ na nĩ mweri ũyũ ngamenya hali yakwa tondũ ndirĩ igũrũ wega mũno na rĩu Naikuru ndiũĩ kana ndagĩtarĩ icio nĩ igomete kana citigomete icio cia gũthima mũrimũ ũyũ wa cancer nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ wa Jesi. Twĩna ndagĩtarĩ haha nĩ egũtwĩra. Thengiũ mũno. Reke njoe ngorwo tukioya thimũ ingĩ. Hello nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Reke tuoe ĩngĩ. Hello ndagĩtarĩ tũgũka kũrĩ we nĩ ũndũ wa Eunice orie ciũria ta 4 egũthiĩ kũ nĩ kũgũtagometwo nĩ kĩ mũragoma no reke twambĩrĩrie na tondũ rĩu nĩ mũrimũ ũcio wa cancer tũrĩ naguo egwĩka atĩa na egũthiĩ kũ? Eunice nĩ aria kĩũria kĩega mũno na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ ngũhũpwo na arĩa tuhete wĩra wa counties tarĩa twĩtaga county government na arĩa marũgamagĩrĩra ciama cia aruti a wĩra na nĩcio unions nĩ bathikĩrĩria kĩrĩro kĩa Eunice na Eunice ararũgamĩrĩra Wanjikũ itũra o handũ hothe. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga atĩ nĩ thibitarĩ nyingĩ cia thirikari nĩ twĩkĩte affected na mũgomo ũyũ ũkoretwo huku na tũkũhoya at least nĩ ũkũhota kũ-address na ihenya no ũrĩa ingĩmũhoya nĩ tondũ thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ thirikari kwĩ program mararehete ya kũheana macini thibitarĩ-inĩ cia thirikari na thibitarĩ nyingĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora at least basically investigation iria ciagĩrĩire gwĩkwo no ciĩkwo. Kĩngĩ tarĩwe Naikuru no ndĩmũthaithe angĩthiĩ Nakuru either level 5 kana no athiĩ Nakuru hospice nĩ mekũhota kũmũguide kũrĩa angĩhota gũteithĩkĩra na ũrĩa angĩteithĩka nĩ ũndũ wa gwĩkwo test. Ningĩ ingĩkirĩria hau
no njuge uhoro wa guthimwo uhoro wa cancer ri tutiagirire gwetagira mweri wa 10 wa Oktoba mweri wa 10 niguo tungikorwo no horo ucio wa gukungwira na kurorereria maundu ma cancer no to nginya twetere mweri wa 10 cancer no yoneke mweri kuma Januari nginya December na koguo ona mathibitari makoragwo makiruta wira ucio wa guthima kana wa gwika screening mwaka wothe ti kuga ati no mweri wa 10 mundu angithie na nitwiraga andu othe hindi ciothe no uthie ugikwa atia no uthie ugathimwo ndugetagire ati ihinda fulani ria mwaka niguo Margaret no njete kumenya atiriri mahetia maria wonaga atumia kana andu itura-ini magika tondu we muni mwaka wa tene muno wakorirwo ukimenya thaici ni mahitia mariku andu makoragwo magika kana hihi ni wonete andu mara ni ukoragwo kiariria andu hau ha kwariria andu ndambiriirie kwariria andu 1998 na riu thina uria makoragwo naguo kuri matetikagia ati no manyitwo ni cancer tondu matire na githomo kiiganu gia kumenya cancer ndiri mundu itanginyita haria hangi ni wa mathie thibitari okorwo ni thibitari ya Kiambu kuri ungihota guthie thibitari ya Kiambu tu ndangihota guthie mbere agakora ni undu wa diagnosis kana akigeria gutuirio nikikira lampu kau ni ka muthemba uriku hau akarihio mbeca nyingi agacoka mucii agakira akoiga tondu riu ni agambia icio ri agakira riu murimu naguo ndukiraga uthiaga na mbere ugikuraga hindi ria ageciria guthie thibitari murimu ni wakurire muno na riu ni harehaga thina muno tondu riu ona thie Kenyatta raini iria nawe koragwo kuo ikoragwo iri nene na ni riu raini iyo nene ni cokaga ikarehe thina tondu riu no ona mundu uyu murimu ni wakurire niguo riu akaenda apu ukona ndana ikara miaka mingi aikaro miaka minini nigatho reke tu ethimu nigetha tukorwo tugicokia ciuria hello wangati kwa nda gutire na uru kuhana atia uko tira kibanda ni mucira munene wa ngono mwate wani nalo ya ngoma muno to ko ndenda ki moyo smart muno keiria akaramia cio ndaito kana ndagitari wega ni mageithika ndoke bajoiria ogwo kwiragwo ungihota kumenya cancer mbere ya thiite muno ri ogwo kwiragwo ni honagwo tondu andu aingi matua cancer ndihonagwo ni honagwo ni megutwira matwira gwo okiririkaria ria nyiro kimenya hare DK zandi ndio na mahoya manene muno ma ukioya buri zandi hau DK ime gwati niwe thank you reke tu ethimu ingi hello agati yo kwana atia utire na uru mwana witu okira atia dokira wega muno oi ukaina ga nderu makama hano ndo wa burai adikimura mwana witu akama ndio kimwikiragia hapo loko niguo agatheru no ndo mwana witu akama itaruwa wa kuri egeria ndia cio twageithika leketia te wagati mwana witu akama eri kasa iguru muno ukwari kwenda kuria alemesi atiriri kana tarere atuguraga mimera itu tawarire no ikorwo ikirisiana na murimu cio wa kasa kono itu wa kasa to iguru muno niguo noranyita anakia kuma miaka 25 na thia ya akuma miaka 7 hau uguo niguo magitucokeria no tukena muno na magitwira ko ni ta mimera itu ri oko ni tawaru tubati kuhuraga dawa teri ko ni gaciana na murimu tocio wa kasa niguo eki muno na no aligio ni ciothe akama na muno mami twatwete muno etagwo ni nagatheru ni thank you muno mwire ni ndacokia ngatho na ni ndimwendete muno ndika hena thimu ingi tukorwo tugithie na mbere hello wangati yo uyo kijana mzabi kuma Kiambu tukirinyaga kuhana atia kindu kia mbere ni smart muno wangati ni thank you umatite kinyana va na mindira thank you gezeria mandagitari wangati ni mageithika na nyakwe ngudi ndio wangu kedire muduri utawa gicimo akoragwo barakututi wa marori ni fani wa Kameme TV muno wow anjira ni gukezia muno no ndu smart na gundaragia bura chintu ni watu mangwire ogwo riwe ngwera kuria mandagitari aziki then mbere anditana rigeni wange sie wire ndumu muthi na tutesa muno niki
mukirikia umwire mwatutesa muno no ndugutezi mutwabura mario kwaria masangiramo niguo na twiri matutigirira wangeci umwire mukibinga kijana nzazi kuma kya mutu wamwira ni wa matesa muno nigumwira kiuria njuri ndagitari kiko kiuria ko kiuma tiri wangeci mutu adotiri marani ka ndukega muno mandagitari atu gure josu abamirire tiama isu nyingi kana kwinondo uboro wa mirimu ino ingibota kurigereria goko kenyete yakora mingi ogwo niguo na kana ka gutari korona kithomo kingizonde kwa ona ka bandu makathiega na mitima kirago mutikare giki muri giki niguo then na ninjigete ngwe kuria kiwa te kurigereria te kuraga niguo then kwinondo county itenagireria ndora mena urwaru wa kanza ina kana mundu angikate nige thatethererio county yagera thime Kameme wangeci amen ndina ndena mutura thank you reke tukorwo tugithi thiini wa ndereti twambiririe nawe uhoro wa kuria moria tiriri Kameme ni arimi na anake au ni marwarite muno murimu wa cancer ni dawa kana niki kana megwika atia na studies ni cionanĩtie ningĩ chemical iria tũhũthĩra mĩgũnda-inĩ itũ nĩ ikoragwo na risk ya gũtũma andũ no magĩe mũrimũ wa cancer na ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũgĩe na risk ĩyo nene rĩ nĩ tondũ tũtibuataga maagizo kana instruction iria ikoragwo ciandĩkĩtwo mũkebe-inĩ ũcio wa ndawa nĩ ũkuona magĩkwĩra ũkĩhũra ndawa ĩyo rĩ ũkorwo wĩkĩrĩte nguo ici hana ũna nĩgetha ndawa ĩyo ndĩgoke na kũnyitana na mwĩrĩ waku no ũkoraga andũ aingĩ mũndũ arahũra na ka vest nĩko areka atĩ koguo ũgakora mwĩrĩ wake nĩ ũra contact na ndawa ĩyo gĩa kerĩ rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrwo atĩrĩrĩ instruction icio irio ici wahũra ndawa ũmũthĩ rĩ ũkaharvest thutha wa kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ kana ciumia ithatũ nĩgetha ndawa ĩyo ĩkorwo yanina hinya no ũgakora andũ aingĩ mahũraga ndawa ũmũthĩ na rũciũ rĩ aigua gwĩ thoko rĩ okorwo nĩ waru akaroka kwenja kana okorwo nĩ mboga agacoka gũcitema koguo kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka mũno tũkĩhũthĩra ndawa ici nĩ kũbuata instruction iria tũhetwo nĩgetha tũgirĩrĩrie risk ĩyo ya kũgĩa na mũrimũ ũcio he mutumia ũririe kĩũria kana cancer nĩ honagwo kĩrĩa ingĩenda kuga atĩ cancer ĩngĩnyitwo ĩ mbere kana stage cia mbere nĩ honagwo na cancer ingĩenda gũthomithia andũ atĩ nĩ kũrĩ stage inya cia cancer iria tũthomithanagia ya mbere nĩ stage 1 na stage 1 nĩ ĩtuĩkaga atĩ cancer nĩ yanyitĩkana AR stages mũno ĩtathiĩte na mbere Neo most of the time ũngĩkora nĩ gũthĩnjwo kana nĩ chemotherapy kana nĩ radiotherapy mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũhona ona stage 2 no rĩrĩa yaikara yathiĩ stage 3 kana yathiĩ stage 4 rĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ekwaga kũhona na rĩu mũndũ ũcio rĩmwe aga kũhona kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmũhe kĩndũ gĩtagwo palliative care tũka make sure at least ndarĩ na thĩ ndarĩ na ruo na nĩ ara understand kahota ũrĩa gũkũpu na mũrimũ wake no nyende kumenya atiriri kuri kia mutugo ni akorwo akiuria kijana msafi oria atiriri niki gugwikika nigetha mirimu ino itige kuongerereka ni thirikari agire awareness kana guthomithia muingi ni kwagire gukorwo gugitwarwo ngathi iriku he maundu meri thiini wa kugiririria murimu wa cancer wa mbere ni jukumu ya mundu binafsi mwiroreri ucio akuma kuria mundu kuria Kirinyaga kana wi Kirinyaga kana we Nyeri kana we Kiambu kana we ku thiini wa bururi witu owe mundu kĩũmbe wina jukumu yaku we mwene wa kwigitira tondu ni tuwe studies kana research uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie atĩ cancer 33% of all cancers gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana ya cancer no tuhote kũgirĩrĩria we can prevent 3% na nĩ thĩinĩ wa miturire na maundu maria tureka na ni tukugwetete uhoro wa nyui wa njohi wa thigara uhoro wa gwika mazoezi na gwika mazoezi to nginya uthie gym ni kwaga kuhaica nduthi kana boda boda mirire maundu macio mothe ma lifestyle ni makutuhotithia kwigiririria at least 33% of the cancers he maundu mangĩ he cancers ta cervical cancer ni rehagwo ni virus twitaga HPV na uhoro mwega ni gukorwo ati twina vaccine kana njanjo iria tuire tuturaheo twina miaka 9 njanjo ni kugiririria
virus iyo ya HPV na njanjo ĩyo ĩgũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na thirikari nĩ ĩrabanga mĩbango ya mwaka ũyũ tũgũthiĩ ĩkorwo ĩ njanjo ĩmwe ya iria ciana iraheo cina mĩaka 9 thĩinĩ wa bũrũri thaa ici ĩkuo andũ nĩ kũgũra maragũra nĩ kĩndũ 1,500 ũguo na dosi nĩ 2 no rĩu mwaka ũyũ ũngĩ thirikari nĩ ĩrenda kũrehe program ya bũrũri wothe ũrĩa ciana iheagwo njanjo ici ingĩ cia polio na ndũ ona ikaheo na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria harĩ njanjo ona ciana citũ iheagwo ĩtagwo hepatitis B vaccine na nĩ ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa ini virus ĩrĩa ĩrehaga cancer ya ini ĩtagwo hepatitis B virus na harĩ virus ingĩ nyingĩ cia hepatitis nginya hepatitis C nĩ irehaga mũrimũ wa cancer no na ciana nĩ iheagwo njanjo ya kũgirĩrĩria na rĩngĩ ona aciari matiũĩ atĩ virus ĩyo nĩ irehaga cancer ya ini koguo he maũndũ ithuĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra na to nginya thirikari yũke twĩre tigai kũnyua thigara tigai kũnyua njohi tigai ikagai mazoezi maũndũ macio nĩ jukumu itũ ona titi atongoria itũ mangĩtwĩra harĩ jukumu ya thirikari na harĩ jukumu ya mũndũ thirikari thĩinĩ wa counties he thirikari cia counties na he thirikari nene ya kitaifa thĩinĩ wa counties ũhoro wa gũkorwo atĩ twĩna screening programs kana njĩra cia ũthuthuria wa cancer ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire kwĩra atongoria aitũ makona ũigĩrĩrĩku wa kũ-ensure atĩ dispensary citũ nĩ irahota gũthomithania nĩ irahota gwĩka screening atongoria aitũ tũkũmathura nĩ twagĩrĩire kũmera maũndũ marĩa tũbatiĩ thĩinĩ wa dispensaries na health centers thĩinĩ wa thirikari nene he maũndũ megiĩ policies na kũrehe macini icio nene cia gũcina radiotherapy na gũthomithia marĩgĩtarĩ na nurses ũhoro arĩa marĩtũtungataga koguo thirikari nene ĩna jukumu nayo ya gũtũhe nginya policies cia kũ-ensure ongo nĩ chemicals tarĩu no ngĩthiĩ on ha industry area nĩ ũgũkora ona aruti a wĩra mararuta wĩra na chemicals ingĩ mahe cancer na ingĩ matirĩ na nyamũ cia kũgirĩrĩria kanua nĩcio masks matirĩ na gloves cia moko matirĩ na tũbuti tũrĩa twagĩrĩire koguo maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa ona thirikari nene ĩngĩtũhota gũtũteithia Margaret no nyende kũmenya atĩrĩ twanathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũringana nawe wĩ wanjikũ wa kawaida rĩ kũringana nawe ũikarĩte hau ugaga nĩ andũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo atĩa kana thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩra atĩa mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa icagi-inĩ nĩgetha akorwo akĩmenya maũndũ maya megiĩ mũrimũ wa cancer hau hena wĩra mũnene mũno wa thirikari tondũ kuma dispensary ĩrĩa ĩ kũrĩa gĩcagi ndagĩtarĩ ũcio wĩ kũu nĩ agĩrĩirwo kũmenya gũthima ona akorwo nĩ breast na cervical services icio ikorwo irĩ ho gũcoke thĩinĩ wa district hospital ĩkorwo ĩna magĩthondekerwo oro hau okorwo nĩ gũthĩnjwo magathĩnjĩrwo oro kũu magacoka rĩu okorwo nĩ mekũribarwo makaribarwo Nairobi marĩkĩtie gũtangĩrwo harĩa mbere thĩna ũrĩa wagereire mũno hĩndĩ ĩyo ya ũrigiti waku nĩ ũrĩkũ thĩna ũrĩa ndagereire nĩ kwaga services thĩinĩ wa district hospital na gũcoka gũkorwo ndiarĩ na mbeca na thĩna ũcio warĩ mũnene tondũ no wanyitirwo nĩ family na family nĩyo yandeithĩrĩirie rĩu gũgacokire gũgĩũka ũndũ ũngĩ andũ makĩingĩha makĩria na kwaga ũmenyo na magacoka gũkagĩa andũ angĩ cancer nĩ yagĩire na broker kũrĩ ũkuga nĩ ahoyanagĩra cancer ĩgathira agokaga kũhenia kũrĩ ũgũkaga kwĩra ĩhĩ tiga gũthĩnjwo rĩu nĩwona kwaga kũmenya kũu ũngĩ nĩ oragĩrwo nĩ raini rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari ĩtĩkĩre kũrehe diagnosis kũrĩa kĩambĩrĩria mũndũ anyitwo na kalamp kũrĩa district hospital agakorwo nĩkuo arekĩrwo FNA yani kũrutwo kanyamũ karĩa karutagwo gagathiĩ gũthimwo na gagathimirwo hau na kandi ĩkahũthĩka ĩno tũragata NHIF tondũ na weyo rĩu nĩ tũrakĩringĩrĩrio tũgate na nĩ tũgatĩte no nĩwona ndĩraruta wĩra thĩinĩ wa district hospital nĩwona gũtirĩ na mũndũ ũragũthimĩra kanyamũ kau rĩu mũtumia ũcio athĩnĩkaga agathĩnĩka nginya ũkona nĩ ahinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa hospice ndagĩtarĩ mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria arwaru gwĩka atĩa kana wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa hospice nĩ kũrora mũrwaru
tumurora na maita mana tukamurora physically kana ena ruo kana ni ena kironda gitarahona kana ena hihi ndarahota mithiire kana hihi ni undu wa murimu toguo ringi agakorwo ni agite hinya kana ki iyo ni tugaga kurora ũgima wake wa mwiri ni turaga meciria ma mundu ucio murwaru tondu ni ikaraga akiuragia ciuria nyingi muno akeyuria niki ndarwarire arwatu akwa ni mandiganĩirie kadekire mwathani wakwa atia riu tugeragia kumuteithia nigetha ahote kwitige kuyuria ciuria icio tondu ciuria icio angiaga mundu ekuria no kumucokeria ni mu affectega muno na akarimo ni gukopa na murimu ningi tuhotaga kumateithia nigetha mundu athondeke uhusiano wake kana uria mateithania manyitithanĩtio na mwathani wake kana ngai wake iyo ni twitaga spiritual care na ningi turoraga tukarehe family ni twirahaga spiritual leaders kana hunjia nigetha magoka makanyitania na murwaru uyu na makanyitania na family ningi turoraga family tondu mundu ucio arwara family ngima ni ikoragwo indwaru ni gukorwo gukakora kwi mundu uria uramurura o muthenya ko mundu ucio ndathia kibarwa giake mundu ucio ni uramuhe burden ya gukiragia mundu ucio agiko ndarathie kioro nu no ngio nake muthomithio uria ageire kuikara na murwaru ucio mucii kogo mau nimo maundu maria turoraga arwaru acio me hospice na ningi ni tuthiaga ona tugeka kindu gitagwo community awareness guthii guthomithia andu macagi-ini na ki uhoro wa mirimu ino uria mageire ku prevent na ningi mundu angeigua te na gacaini ga cancer kuria angithie thondekerwo niguo kuringana nawe ri bururi kiroto kianyu ni kiriku kiroto gitu ta kiama kinene kia kuruira uhoro wa cancer ni gukorwo ati Mukenya wothe haria ari ni ari hota kuona services cia uhoro wa kugiririria cancer ni cio screening na guthomithio na urio ubatie guthondekwo agathondekwo hakuhi na itura riake nitakuga counties citu igakorwo na facilities cikota kuhangira kiroto gitu ni gukorwo na marigitari na nurses aria mathomeire uhoro wa cancer thĩiniĩ wa counties na gukorwo ona ithuĩ ta Kenya andu a bururi uyu ni turahota nginya na kunyita baru go support andu aria mena murimu wa cancer thĩiniĩ wa support groups ni njũta Kiambu ni kuri support group iria icemanagia kuu nigetha mundu uria warwara uhoro wa cancer ri agatiga kuiona te wike akamenya he andu angi angenyitana nao macemanagia o mweri na magakorwo na mahinda ma kuheana encouragement kiroto gitu ni gukorwo thirikari iria ikuo ni iranyita uhoro uyu wa cancer no horo wa uritu muno ni murutithanagia wira na thirikari ni turutithanagia wira na thirikari na ithuĩ ta andu a kuruira mahaki kana civil society he hindi tukurwa na hindi tuguikara thi na thirikari tugakivanga maundu uria bururi maundu megie cancer uguthi na mbere na he maundu mega tungiuga mekitwo uhoro wa NHIF ni teithĩtie muno andu aria mena cancer thĩiniĩ wa kumarihira chemotherapy radiotherapy ona maundu maria monge mabatie challenge iria iho ni gukorwo ati he facilities inge ikoragwo itari ku thĩiniĩ wa counties no NHIF ni kindu kimwe giukite na gigateithia muno uhoro wa guteithia arwaru aria mena cancer ni turutithanagia wina thirikari uhoro wa policies kana mawatho tondu thĩiniĩ wa bururi witu he watho uria urumbuyagia uhoro wa cancer ni National Cancer Control and Prevention Act 2012 watho ucio wasainirwo ni Kibaki na wikuo na niguo wonanagia thĩiniĩ wa bururi itu mbeca iria thirikari iri heanaga na maundu ta macio na of course ni tuona thirikari ringi kigucia tondu no twende thirikari ike maundu narua na ni tuithuo thirikari ni ya kwigucia na no twende hi thirikari inyite uhoro uyu no ritu muno makiria ni ngatho ndagitari urigitani wi iguru muno thĩiniĩ ni wakigwa Margaret arauga ahavire family yao yothe yokire hamwe nigetha akorwo akirihirwo thibitari gutire ndiki gituma urigitani ucio koragwo wi iguru uguo urigitani ucio koragwo wi iguru tondu wa indo igiri wa mbere niko no nginya gukorwo kwina mutaaramu kana mundu uthomithĩtio uhoro wa guthondeka na cancer to mundu o wothe ungithie thibitari akwira ati ni gukuhe chemotherapy kana ni gukuhe radiotherapy na andu acio nio maithuga matuika metagwo oncologist either ni oncologist ta ndagitari kana ni oncologist ta nurse kana oncologist kana eta clinical officer riu acio ni ugakora ni anini muno ta riu turehe ndingi turari mucemanio na Ministry of Health andu aria mathomeire ndagitari uhoro wa oncologist
nĩ less than 30 bũrũri mũgima. Rĩu kũringana nawe kĩhonia nĩ matwarwo mathomithio nĩ thirikari, matwarwo na nja marĩhĩrwo, kana kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ maita merĩ. Wa mbere no nginya twambe tũtware amwe nja mathome, no ningĩ na ma university marĩa twĩ namo gũkũ ta Nairobi University, Moi University na iria ingĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩ-equipwo nĩgetha ona cio ithomithanie lokali, tondũ ingĩthomithania gũkũ bũrũri-inĩ andũ aingĩ nĩ mekũhota ku access na ningĩ tũkũhota gũithia thogora wa gũthomithia andũ acio. Gĩa kerĩ kĩrĩa gĩatũma cost ya ndawa ici igũrũ mũno nĩ gũkorwo ndawa ici tũtithondekagĩra gũkũ, nĩ kũ-import tũ-importaga, na rĩu ũgakora thogora ũcio wĩ igũrũ mũno, na kĩrĩa tũrahoya thirikari ya national na county nĩ magerie gwĩka na policy ũrĩa mangĩhota gwĩka collective tendering, makoiga ndawa ici ciĩte ta bũrũri wa Kenya rĩ turenda ndawa cigana ũna, magathiĩ gwĩ kambuni ĩno makoiga atĩrĩrĩ twenderie ndawa ici ta thogora wa thĩ, nĩgetha na thirikari ĩkahota gũ-subsidize, nĩgetha mũrwaru athiĩ thibitarĩ rĩ handũ ha kũgũra ndawa ĩrĩa 1,000 rĩ akerwo thirikari nĩ ĩra-subsidize rĩ ũkũgũra magana merĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, andũ aingĩ kwĩna broker ũguo Margaret akorwo akiuga broker igakorwo igĩtũma mũndũ nja wa bũrũri ona hatarĩ na amwe a broker icio nĩ marigĩtarĩ. Mũndũ agĩrĩire kũmenya atĩ rĩu haha mũrimũ ũyũ wakwa rĩu nĩ wakinya wa gũthiĩ India. Reke njuge bũrũri witũ na twĩ mbere mũno ngĩrora mabũrũri ma East African countries, kana ona harakuhĩ most Africa nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno. Ndikuona gĩtũmi kĩa mũrwaru kuma Kenya gũthiĩ gũthondekerwo India, tondũ indo iria gũthiĩ kũheo India either nĩ chemotherapy kana nĩ surgery kana nĩ radiotherapy, macini icio na ndawa icio i Kenya. Koguo kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ reke tũgambe kamũiro na ũthiĩte India, reke wambe ũthiĩ thibitarĩ nene ta ya Kenyatta wone mũndũ gũkũhota gũkũgaidia kwĩre mũrimũ waku ũkinyĩte haha na ũgũthondekwo no. Koguo hatirĩ bata witũ wa gũthiĩ na nja. Hihi ngĩenda njikĩrĩrie hau ũhoro ũcio wĩgiĩ wa gũtũma arwaru mathiĩ na nja, tondũ Margaret nĩeka wega nĩ kũmĩta ũhoro wa mabroka. Ti mũrwaru wothe wĩna mũrimũ wa cancer kana na mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ũbatiĩ gũtũmwo nja. Harĩ arwaru magĩrĩire gũtũmwo nja tondũ hĩndĩ gũkũ gũtarĩ kĩndũ twĩtaga bone marrow transplant. He arwaru marwaraga cancer ya thakame na he procedure mekagwo ĩtagwo bone marrow transplant, ĩyo gũkũ gũtirĩ. Acio no nginya mathiĩ mathondekerwo nja. No mũndũ wothe aigua kawũimbo ta ũrĩa Margaret aiguire ũthiĩ wĩrwo atĩ kawũimbo gaka no nginya ũingĩre karwĩgĩ ũhĩahĩe nginya he kĩndũ twĩtaga second opinion. Second opinion nĩ atĩ nĩ ndathiĩ gwĩ Kinyanjui anjĩra mũrimũ ũyũ waku ndĩrona wagĩrĩirwo gũthiĩ India na rĩngĩ ona nĩ ũhere wĩnaguo ũrerwo wĩna gĩthemithũ ũthiĩ India, thiĩ he ndagĩtarĩ ũngĩ, thiĩ kwĩ wa Ngeci wĩ ndagĩtarĩ wa Ngeci ndĩna gĩthemithũ ndĩrwo gũkũ gũtingĩthondekwo gĩthemithũ. No, you are entitled to ũthiĩ second opinion, nĩ right yaku. Na rĩngĩ arwaru aitũ nĩ metigagĩra makauga atĩ ndathiĩ kũria ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ ngũrakaria ndagĩtarĩ ũrĩa. Aca nĩ haki yaku, tondũ wahota gũtũmwo ũgathondekwo kĩndũ ũngĩthondekeirwo gũkũ. Na nĩ tuonete ma agencies maingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ makwĩra mũndũ wothe ũngĩthiĩ hau no kwĩrwo ũingĩre ndege ũthiĩ India. Na Ministry ya Health na kĩama kĩnene kĩa marigitari nĩkĩtũhete guidelines kana gĩta mwerekero wa andũ arĩa magĩrĩire gũthiĩ na arĩa matagĩrĩire. Kwĩna guidelines minister aheanire mwaka ũyũ na Medical and Practitioners Board marĩ na guidelines icio cia kuga no ũgũthiĩ na no ũtegũthiĩ. No hihi thĩna ũrĩa wĩho nĩ enforcement. Koguo kona gũkũ guothe Nairobi ona ũngĩthiĩ ũgĩturwo nĩ igego ndũkwaga mũndũ gũtũra India na tondũ nĩ he kanyamũ karĩa areka atĩa nĩguo arenda. Wanjirũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mathiaga makaigua makuĩte ngoro nĩguo hĩndĩ ĩno process ĩno ya gũkorwo magĩthondekwo. Mũndũ nĩ athire kemo, mũndũ njiguaga kemo icio mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno. Hihi ũngĩũmĩrĩria mũndũ thaa ici wĩna cancer ũrathiĩ ũragerera maũndũ marĩa wagĩrĩire ũngĩmwĩra atĩa? Ha mũndũ ũrĩa ũraheo kemo ithaa ta rĩrĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũmĩrĩria. Kemo nĩ ĩrĩ ruo rũingĩ tondũ mbere mũndũ nĩ ambaga akaga mĩkiha, yacoka yathiĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ thiaga ĩgakũ affect ĩgathiĩ ĩgakũnina indo ciothe ũgatahĩka ũkaharwo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka
ukiuma kwa ndagĩtarĩ waheo kemo mawatho marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra ũkarũmĩrĩra na wainũka mũciĩ mawatho macio kamarumia ũgĩcoka gwĩkĩrwo kemo ya kerĩ ĩgũke menyerete mwĩrĩ na kũmĩrĩria kũu gwaku nĩ gũgũtũma ona ndawa ĩyo ĩthiĩ wega tondũ wamba wekĩra meciria-inĩ mbere thakame nĩ yambata nĩ wonaga mũndũ nĩ atahĩkaga rĩu mũndũ endaga gũikara kahoreri keho gwĩtĩkĩra na gũcoka gũtiga gwĩtĩkĩra andũ aingĩ moke gũkũhe ũhoro mona wamunyũka njuĩrĩ nĩ nguona athuri angĩ nĩ moraga na no nyende kwĩra athuri atĩ ona mona mũtumia amunyũka njuĩrĩ matikore tondũ moraga na magatiga kanũti hau akoiga we nĩ athiĩ rĩu mũndũ ndakorage ageterera arĩkie chemotherapy na akĩrĩkia chemotherapy mĩeri ĩrĩ ya mbere njuĩrĩ yambagĩrĩria kũmera maũndũ makambĩrĩria gũcoka ona twĩna airĩtu marwarĩte marĩ anini makagerera treatment ĩyo na thutha wa mĩaka 5 magacoka makagĩa twana rĩu athuri nĩ magĩrĩirwo gũtigaga gũcoka kũra na gũthoma makĩria ũhoro wa treatment ĩyo tondũ ĩyo nayo nĩ nyonaga nĩ irehaga thĩna tondũ matigaga airĩtu acio mahikĩtie gatagatĩ-inĩ ũgatigĩrwo ciana ũgatigwo nyũmba ya gũkombora na rĩu ũkaga nginya na mbeca rĩngĩ agathiĩ agakanja insurance ĩrĩa ĩrarĩhaga kemo no na rĩu mũndũ ũcio agatigwo ũguo mũndũ ũcio anyitagwo nĩ pressure rĩngĩ cukari ũkamũnyita no kona mũndũ ũcio ndarĩ na maica mega no angĩtĩkĩra kũnyitwo na anyitwo wega na gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio oimaga kĩndũ kĩega mũno ndagĩtarĩ tiga thengia ya gũthimwo rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ aiguaga ndariri cia cancer reke njuge bahati ĩrĩa kana ũru wa cancer kana disadvantage ya cancer tondũ maita ma mbere ĩrĩa njugire nĩ kũrĩ stage 1 kinya stage 4 most likely cancer stage cia mbere ya 1 na 2 ndĩrĩ ruo na ndĩrĩ most of the time no na ndĩrĩ symptoms ũngĩnyita no ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo wanjagia kũigua ithe ũkaigua he handũ haimbu ũkanjia kũigua anga nĩ ũrate kiro anga nĩ ũrate appetite anga nĩ ũranjigua kwaruo kana hau kĩndũ ta kĩu nĩkĩo tũroera andũ kũngĩhoteka o mwaka ũgathiĩ ũgekwo screening yaku nigetha cancer ihote kũnyitĩkana stage cia mbere mũno no ũngĩigua ningĩ ta rĩngĩ okorwo nĩ ta nyondo ũngĩthamba ũguo ũkaigua he handũ waigua ta he haimbu please ndũgaigi no kũimba kũu no ĩtĩkĩra ũthiĩ ũrorwo nĩkĩ kĩu kĩratũma hihi ũkorwo wĩna ũimbu o itha nĩ wa nyondo kana nĩ handũ inda kana nĩ handũ kũgũrũ-inĩ no kĩrĩa kĩngĩriza nĩ ũndũ wa screening rĩrĩa mũndũ arathiĩ gũthimwo mũrimũ wa cancer rĩ mũndũ athiaga gũthimwo mũrimũ wothe kũndũ guothe kana hihi mũndũ athimwo rĩrĩa uga ndathiĩ gũthimwo mũrimũ wa cancer rĩu ũrĩa bwana Makomia explained rĩ nĩ kũrĩ cancer iria tũĩ nĩ common mũno koguo rĩu mũndũ ta mũtumia angiuga nĩoka gũthimwo cancer rĩ he indo iria twambaga tũkarora mũno nĩ tũkwamba tũrore nyondo yake tuone kana ĩna thĩna nĩ tũkũrora njĩra ya ũciari na nĩyo twĩtaga cervix tuone kana kwĩna thĩna no ningĩ nĩ tũthiaga tũgeka more intensive test rĩngĩ ũgenda okorwo nĩ ũkwenda kũrora gĩthũri gĩake kĩhana atĩa no wĩke imaging okorwo nĩ ũrenda kũrora nda yake hana atĩa no wĩke test cia ultrasound no most of the time test iria twendaga gwĩka mũno nĩ kũringana na cancer iria tuonaga maita maingĩ angĩkorwo nĩ andũ ta athuri na nĩ ngũhoya athuri mũno tondũ matithiaga screening mathiĩ gwĩkwo screening ya prostate tondũ nĩyo affectaga athuri mũno na maita maingĩ mathiaga thibitarĩ rĩrĩa manjia kũigua njĩra ya mathugumo nĩ yahingĩkana koguo tũtigeterere nĩgetha ona magathiĩ magekwo test iria ciroragwo nĩ ũndũ wa njĩra ũcio nĩgetha makahota gũkorwo magĩkwo screening na gũtũrĩkwo na mbere nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya mũthenya mũrimũ wa cancer na twĩna rĩgĩtarĩ na twĩna iburi kana kĩama kĩrĩa kĩrũagĩrĩra mũrimũ ũcio gũkũ Kenya na tũkĩrĩ na mũndũ ũrĩa wakĩrũire haro ĩyo ya cancer etagwo Margaret wa Mbũrũ na tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ mau na ũgĩthiĩ ũkĩrora thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩ mohoro ma hi na hi marĩa maragĩkorwo magĩtũkinyĩra atĩ University ya Nairobi nĩ yahingwo na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũguo maũndũ macio na njĩra ndaya nĩgetha tũkĩmenya yakĩhingwo no kũringana na maũndũ marĩa maragĩthiĩte na mbere nĩ ũrakĩonete kũrĩ ciana iragĩkoretwo ikĩhũrwo mũno nĩ maabitha a borithi marathiĩte gwĩka birigiceni nĩ ũndũ wa maũndũ magakoretwo magĩtiganĩte nake mũnene wa gĩthomo nĩ Fred Matiang'i nĩ arakiugĩte nĩ gũkorwo kĩneana ndũmĩrĩri ya maũndũ makonainie na university ĩyo na maũndũ makonainie na ũguo borithi magĩkoretwo makĩingĩra university ĩyo na magĩkorwo magĩka birigiceni nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mohoro mau o ũrĩa megũkorwo magĩũka na njĩra ya ndaya na nĩ ũgũkorwo ũgĩthathaũkĩrwo kana ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere reke tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũrimũ wa cancer Makũmi
riu haro no muguthie na mbere na kurua no murathiĩ na mbere na gutigirira bururi ni wagikorwo gikinyite muroraga mabũrũri marĩkũ igũrũ marĩa makinyite muta big brother muroraga bururi torĩkũ igũrũ reke tuge thĩinĩ wa Africa tuge Kenya na mabũrũri maingĩ ma gũkũ sub-Saharan Africa ũhoro wĩgiĩ cancer ndũrakoretwo hetwo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na thĩinĩ wa mabũrũri ma North America kana America ya rũgongo na kũrĩa Rũraya Europe ũhoro wĩgiĩ cancer nĩ ũroretwo na njĩra nene mũno nĩ gũkorwo atĩ cancer thĩinĩ wa mabũrũri macio nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic diseases tondũ kũu mena andũ aingĩ mũno matũraga mĩaka mĩingĩ mũno thutha wa gũthondekwo cancer survivorship nĩ igũrũ mũno koguo mabũrũri ta macio ũhoro wa cancer getuge ona gũtuĩka no marathiĩ na mbere na gũkorwo na ũthuthuria nĩ mahotete gũ control cancer to the extent atĩ ti thĩinĩ wa population ciao ti thĩna mũnene thĩinĩ wa mabũrũri maitũ ma Africa thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ gũkorwo twĩna ũhoro wa bara ya cancer twĩna bara ya HIV tondũ HIV ĩrĩ hamwe na ithuĩ mũrimũ wa mũkingo ũrĩ hamwe na ithuĩ na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mara nĩ twaigua kwĩna Ebola mara twĩna cholera mara twĩna ndũ rĩu twakorwo na maũndũ mathĩna maingĩ mũno ũgakora ogo nĩ ministry ĩno ya health priorities igakorwo to thĩinĩ wa cancer na kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kuongerera tondũ na mweke ũyũ nĩ gũkorwo atĩ cancer nĩ ĩmwe wa mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga non communicable kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio cancer nĩ ĩmwe harĩ mũrimũ wa cukari harĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame nĩ hypertension harĩ mĩrimũ ĩngĩ tũrora ya gĩthũri chronic respiratory diseases mĩrimũ ta ya kĩbaba na mĩrimũ ta ĩyo nĩyo twĩtaga mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio na nĩ twĩ he maũndũ marĩa risk factors cia mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio kana non communicable diseases na imwe koguo tuge onogo nĩ ũhoro ũcio wa mĩrĩre ongorwo ti cancer mĩrĩre ĩtarĩ na mũbango ongorwo ti cancer ũkũgĩa nayo nĩ ũkũgĩa na ũritũ gũtũmwo ũgĩe na ũhoro wa cukari kana ũhoro wa mũrimũ wa ngoro koguo mĩrimũ ĩyo thikũ ici tũramĩrora tai kĩndũ kĩmwe non communicable diseases tondũ nĩ thĩna mũnene wĩkuo na watũkorire o tũkĩrwo ũhoro wa mũkingo koguo bũrũri witũ ona tũkĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ma America na kũrĩa kũngĩ he mathĩna mangĩ maingĩ mũno twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ataaramu na rĩgĩtarĩ ona Margaret Wambũrũ ũrĩa nĩwe survivor wa breast cancer kana wa cancer ya nyondo.